Harĩ njĩra ya gutigirira mbeca iria thirikari iraruta kũrĩ arutwo a secondary nĩ ciahuthika na kũramata ũrĩa kwagĩrĩire, thirikari nĩ yoete makinya marumu marĩa megutigirira mbeca ici nĩ ciahuthika wega. Kuhitukira ndumiriri iria irekereirio ni mwandiki mukaru wa ministry ya githomo Belio Kipsang nĩ augĩte arugamirira anene a githomo a sub county no nginyagia makorwo mamũkĩrĩte marĩtwa ma arutwo othe arĩa marĩ thukuru-inĩ cia secondary gũgĩkinyĩria mweri 31 ũyũ tũrĩ. Oho ndumiriri no igathiĩ na mbere na kuga arugamiriri mathukuru matigire ni matwara marĩthiti makuonania ni mamũkĩrĩte kĩgĩna kuuma kũrĩ thirikari wabici-inĩ cia mwandiki mukaru oro ũndũ ũmwe na wabici cia githomo kaunti-inĩ ciao. Na nĩguo kuonania wĩigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ, ndumiriri ĩno nĩ yugĩte arugamiriri mathukuru no nginyagia matigĩrĩre arutwo othe nĩ mekĩra thaĩri fomu iria irĩ na marĩtwa mao ta ũrĩa mandĩkithĩtio thukuru-inĩ ũrĩa marathomera. Fomu ĩyo no nginyagia ĩkorwo na namba ĩrĩa o mũrutwo aingĩrire nayo thukuru ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩrĩte. Maya mothe magĩthiaga na mbere, aruti wĩra university-inĩ cia mũingĩ nĩ morĩtie makuruhanio harĩ mĩhang'o ya kũharĩrĩria bajeti ya bũrũri. Makĩaria mũthenya wa ũmũthĩ university-inĩ ya Kenyatta, andĩki anene a ciama cia aruti wĩra university-inĩ ici nĩ maugĩte kwaga gũkuruhanio ũthondeki-inĩ wa bajeti nĩ ũtũmaga maheo kĩgĩna kĩnini. We have been on the table for the last 4 meetings with these agencies to try and negotiate within the broad timelines that we agreed with them. And nothing has come through. The reason we are fighting so hard is that this is a 4-year cycle. If we are not factored in this financial year, then we shall have to negotiate outside the circle. We shall never be divided. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.